Mweri ũyũ wa gatano nĩguo warĩ wa kĩĩranĩro kuma kũrĩ ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ Gachagua kũrugũria kĩama gĩa kĩũteti na maitho na matũ ma mũingĩ wa kĩrĩma metereire na hĩkĩkĩ kũmenya rĩrĩa kĩama gĩkĩ gĩkarugũrio. No ona mbere ya kĩama gĩkĩ kũrugũrio, dalili cia tene cironania atĩ ũteti wa ciama thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya waya kũrĩrĩmbũka matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ, na mũhiano wa dalili ici nĩ itua rĩa mũthiriti wa Gachagua Kimani wa Ngũnjiri ũrĩa kiumia gĩkĩ aranĩrĩire atĩ nĩ arandĩkithirie kĩama gĩa kĩũteti kĩrĩa kĩũĩkaine ta Future Party, na gũkorwo rĩũkĩte thikũ nini mbere ya Gachagua kũrugũria kĩama gĩake gũkonania atĩ mbĩtĩka ya ciama yaya gũkorwo nĩyo ĩrethondeka. Kĩama gitũ ti gĩa kũhũra thirikari, kĩama gitũ ti gĩa kũhũra Gachagua, kĩama gitũ ti gĩa kũhũra arĩa angĩ, ona ti gĩa kũhũra Matiang'i, ona ti gĩa kũhũra ũrĩa ũngĩ. President nĩ anjĩtie gũthondeka ciama ingĩ arenda kũrehe kĩrĩma-inĩ nĩgetha tũgayanie. Sisi hatuko na mtu yoyote, sisi ni chama na Mungu yetu. Ngũnjiri augĩte atĩ kĩama gĩa Future Party gĩgũkorwo na ũigĩrĩrĩki mũnene wa gũcokanĩrĩria mũingĩ, na ũyũ noguo mũrũgamo ũrĩa ũkoretwo na Gachagua, na hihi kĩũria kĩrĩa kĩreyumĩria nĩ ũrĩa mũingĩ wa Mount Kenya ũrĩcokanĩrĩrio mũthia mũthia. Ithuĩ twanyitana twarie mwario ũmwe, gũtirĩ tũgakorwo twĩ nja ya thirikari 2027 tũgakorwo thirikari-inĩ na njĩra nene mũno, na no mũkorwo mwĩna kĩama na mũcindo tondũ twakĩrĩ na Jubilee na kwarĩ na gĩkĩ kĩngĩ kĩa UDA na twarĩ ciama icio cierĩ, rĩu tũrarĩ ciama icio cierĩ. Oro kiumia-inĩ gĩkĩ nake mũthiriti ũngĩ wa hakuhĩ wa Gachagua Ngũnjiri wa Wambũgũ nĩanĩrĩire gũcoka kĩama-inĩ kĩa Jubilee, na akĩaria mũtambo-inĩ ũmwe wa nenda cia ũkinyanĩria Wambũgũ araugire atĩ ndaiganĩire na mũbango wa Gachagua gũkorwo agĩtindĩka kĩrĩma gĩkorwo kĩrĩ rungu rwa kĩama kĩmwe, na mũrũgamo ũyũ wa Wambũgũ no ũiguĩkĩte ũkĩheanwo nĩ atongoria angĩ, ĩno arĩ o dalili ĩngĩ ya atĩ kwaya gũkorwo kũrĩ na itherũka rĩa ũteti wa ciama rĩrathiĩ na mbere kĩrĩma-inĩ. Ta rĩu kuga atĩ nĩ tũrahinyĩrĩrio gũkorwo tũrĩ a kĩama kĩmwe rĩ, niĩ ndĩreciria ũguo nĩguo ũndũ ũrĩa mwega mũno twĩke ũrĩa andũ arĩa angĩ mekaga. Na ciama ici ingĩ nini twĩ nacio rĩ, reke ciũke ci join kĩama kĩmwe kĩa rũrĩrĩ kana kĩa itũra rĩa Mount Kenya. When we put ourselves in the Mount Kenya and we put ourselves there that we are Mount Kenya, we have the party of Mount Kenya, we have a leader for Mount Kenya, I think we are failing when we go in that direction. Ikinya rĩa Ngũnjiri aya erĩ kũhana ta mareyeherania na Gachagua rĩtigĩte kĩũria gĩa kana meri ya kĩama ĩrĩa Gachagua arenda gũtwarithia yaya gũkorwo nĩ ĩtũrĩkĩte na ĩkanjĩrĩria kũingĩria maĩ ona mbere ya yambĩtie thabarĩ ya kũingĩra iria-inĩ rĩa kĩũteti. Mount Kenya gũtirĩ na political confusion na andũ aitũ ti akĩgu, mũĩkũ ti mũkindare akĩga, na ũngĩaria na andũ macinani moĩ biũ ũrĩa marenda. Nĩ ngũbanga rũrĩrĩ rũrũ wega, na niĩ ti ũndũ wakwa, nĩ ũndũ wa rũrĩrĩ na rũciũ rwitũ. And we have no problem with other people who are launching, that Gachagua is launching, no problem. Mother is launching, we have no problem. It is democrat of this country and it is in the constitution. But people, they will see how they will join. Kĩama kĩa Jubilee kĩrĩa gĩakoretwo na uge mũnene thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya gĩkoretwo gĩkĩgeria gũcokia uge ũcio o nginyagia gũkorwo gĩgĩkuruhania na ũrĩa warĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ ndagĩtarĩ Fred Matiang'i, na kuga atĩ nĩwe ũkaheo tigiti wa kũhĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa ũpresident, na mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ Jeremiah Kioni akoretwo akĩregana na meciria ma atĩ kĩrĩma gĩbatiĩ gũkorwo rungu rwa iburi rĩa kĩama kĩmwe. Ile shida tuko nayo inataka kiongozi mwenye ataleta watu wote pamoja na kutoka vyama vyote vingine, including those who may not have parties. Ndũngĩamba gũthiĩ gwaka na kũrĩa gwaku ũtarĩ kũraigi, ta rĩu nĩ ũraigua Kioni gũkũ akĩrũgarũga agĩtwĩraga ũũ, rĩu no nginya andũ mambe mahinyie kwao. Na nĩo maranjĩrire thondeke kĩama kĩrĩa maretĩkia, tondũ rĩu rĩ nĩ maũndũ marĩa Ruto aratuonirie rĩ, andũ aitũ no nginya maigĩre kĩama kĩrĩa me sure 100% atĩ kĩama kĩu nĩ kĩao. Kiumia gĩkĩ ningĩ ũrĩa warĩ gavana wa Meru Kawĩra Mwangaza nĩ aranĩrĩire itanya rĩa kũmba kĩama gĩake kĩrĩa augĩte atĩ gĩgũkorwo na uge mũnene thĩinĩ wa kaunti cia Tharaka Nithi, Embu, Meru na Kirinyaga. Dalili ĩngĩ ya kuonania atĩ kwaya gũkorwo kũnyitithania kĩrĩma gĩa ithũĩro na kĩa irathĩro rungu rwa kĩama kĩmwe nĩ gũgũkorwo kũrĩ kĩgeri kĩritũ kũrĩ Gachagua, ona thengia wake gũkorwo akĩũria mũingĩ wa Mount Kenya ũingĩre ngari-inĩ ĩmwe ya kĩũteti. Kĩrĩa ndĩramenya agakorwo na thĩna nakĩo nĩ angĩgeria kũbanga andũ a Mount Kenya ũrĩa andũ a Nyanza mabangagwo, tondũ mũndũ akora andũ marakarĩte, andũ nĩo mathire kwa Ruto na no maraumire kwa Ruto, nake agĩthiĩ kwa Ruto Aroima andũ moimire tene. Ciama ingĩ iria cirĩ na kĩhumo kĩa Mount Kenya no atongoria acio nĩ makoretwo makĩrigitania na Rigathĩ nĩ kĩama gĩa People's Liberation Party rungu rwa Martha Karua, kĩama gĩa Farmers Party rungu rwa Irũngũ Nyakera, kĩama kĩa DP rungu rwa Justin Muturi, na no kũrĩ ona ciama cirerigitania na mwena wa thirikari ta Tujibebe rungu rwa William Kabogo na TSP rungu rwa Mwangi wa Kĩũnjũri. Na kĩũria rĩu kĩreyumĩria nĩ kana hihi Mount Kenya ĩrerwo ndĩrĩ na kĩama nĩ ũndũ wa kĩ? Tũtikoretwo na kĩama kĩngĩ tũngiuga nĩ gitũ to Jubilee yakĩrĩ na andũ aingĩ nginya Rift Valley. Kone Jubilee yacindire tũngiuga twĩ na kĩama, no nĩ twacindirwo, no tuge tũtikĩrĩ na, nĩkĩo tuiga tũtirĩ na kĩama rĩu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.